Monanio maya maria mahanikaga o mwaka rita rimwe riu maratanya gukorwo makiandandura umithio ria arimi a mahiu makoragwo makiamukira kumana na werutaniria wao uriithini. Samuel Karemi kuma kaunti ya Nyeri ni umwe wao onania wira wake wa mwanya guthondeka cheese kuma kuri iria riria aguraga kuma kuri arimi a mwena uyu. Thondekaga cheese kuma iria-ini na ghee ni maguta maria metagwo na githweri samuri. Ningi riu kambuni ta ici ciokira igatuma gukorwo na competition ya iria ciringi iria 14 igioka ciambatite nginya umuthi murimi kana processor ni ahota kuriha ciringi 40 nginya 45 cia iria. Kuringana na Karemi, uthondeki wa cheese ni undu mwetigirire mutugo wa witangi wa iria ndunahanika ukiringithanio na miaka ya hau kabere. Koguo hindi ria kwina iria ringi muno ni ukahota guthondeka cheese umige cold room kana handu hena heho ikare hau yetere nginya ria kurika ona thoko nene. Koguo kuma kambuni taraka ciambiririe guthondeka cheese uhoro wa guita iria ni unyihite kana ukahana ota guthira to no tuureta miaka 3 kanena mithirudi tutikoretwo na hindi ati iria ringihita rigakinya gwitu. Munini wake CAS wa urimi Dr. Andrew Twimur ni agwetete itanya ria thirikari ria kuhura njeki urimi uyu makiria kuhitukira kweheria igoti hari indo iria ithondekaga irio cia mahiu. 20% of the amount of producing milk goes to feeds, and that's why the government remove duty from raw materials that go to manufacturing of feeds. And we have agencies like Kenya Bureau of Standards and others that look at the quality of feed so that the feed that is sold in the market is actually of good quality. Ni undu wa guka igomano ta ici ugakora kwi kambuni cia nanja cina machini cia guteithiriria handu fulani ugakora standard ya quality kana uigiririku wa cheese kana iria ni wongererekete muno bururi-ini. Bururi wa Kenya urutaga muigana wa rita mbirioni 5.2 cia iria hari o mwaka. Thutha wa kuhingurwo gwa kigomano giki kiria kirakuruhania uriithi na urimi wa iria, riu anyitite mirohonge-ini ruru ni magukorwo na kamweke kega ga kuonania indo ciao ona ningi guthoma maundu matiganite megie uriithi wa mahiu ona wendia wa iria. Handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ni Bataru wa Mwangi.